Nibs College. Muthoni tathondekera nti turubena microphone yake ikare wega. Aigua taitana muigua wega. Yes. Hau ni hega. Ni ndiraigua. Hau is better. Okay, koguo nyumire Nibs College ogutara mbeu njithi na no ndiramatara na all the social media maranjira wako wima sana na metereire muno tukimatare ithuĩ no tũkũgitĩra ici ndagĩka iria twĩ nacio tũhote gũcokia ciũria iria tũkũhotithio nĩ ndagĩka icio tũgũkorwo nacio noguo rĩu tũkĩingĩra ciũria-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na ndĩrona ciũria no nyingĩ no tugaga tũkũhota gũcokia iria mahinda megwĩtĩkĩria nĩ tũingĩre kĩũria-inĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ hi Aunty Trufena arauga nĩ ũkũrũ wa mĩaka 24 ena mama of one na arauga nĩ aratũrĩte mũno ahoete one wĩra na akauga for the last 6 months nĩ onire wĩra wa bank marketing no acoka akauga atĩrĩrĩ aikaranga wĩra-inĩ rĩ rĩu thaa ici atĩ nĩ agĩte na feeling ya rĩrĩ ndaraigua gũthiĩ wĩra na arauga she is feeling disturbed with a lot of bitterness leading to zero results. I cannot even approach a client. I feel like disappearing to an unknown place. Na akarĩkia nginya maybe commit suicide. Koguo na nĩ auga nĩ wa mĩaka igana auga nĩ wa mĩaka 24 na ena kana kamwe koguo nĩ kuonania sign icio ciothe ndaiguagwo etarĩ nĩ mũndũ wĩna depression na depression yukaga ukaigua ndurenda interest ya atia kana atia nginya ndangĩhota nginya ku approach client na nĩ waigua nĩ andĩkirwo wĩra na nĩ wĩra aratũrĩte endete ndĩreciria atĩrĩrĩ depression ĩno yake he handũ yumĩte na nĩyo abataire ete kamũcemanio arore nĩkĩ kĩramu stress tondũ currently ti wĩra nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩguo aratũraga etereire na ti kwaga wĩra hena maũndũ maingĩ mũno meyumbĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũirĩtu itweka nĩ mũirĩtu kana nĩ mũirĩtu as a mother of one rĩu hena maũndũ maingĩ mũno meyumbĩkĩte na no nginya amenye kũrĩa depression ĩno yake rauma na nĩ ngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ agerie muno athie acarie counselor na hihi angĩaga rĩ angore anyandĩkĩre inbox nenda-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria andũ aingĩ arĩa makoragwo mena depression nĩ maiguaga atĩ hihi kwĩyũraga tarĩ kuo the last resort na makaigua ta makũhurũka no gũtirĩ kũhurũka gũkoragwo hau the best fulfillment nĩ ĩrĩa watu anaitwa gũtũra muoyo rĩu koguo athiĩ acarie na mũndũ arie na mũno makĩria rĩ rĩu kuma hau ambĩrĩrie kwĩenda hĩndĩ ĩrĩa araigua ndarenda kuma ũrĩrĩ athiĩ akarute wĩra hĩndĩ ĩyo nĩrĩo abataire kũ gain energy ĩrĩa nĩ mũndũ wa bata na nĩ mũndũ wa magegania kana amazing ohe hinya ũngĩ nĩgetha aumĩre tondũ aikara nyumba ndateithia ningĩ aga gũtuĩka productive gũkora aruta wĩra age ku approach client ningĩ bado no akũbutwo na ningĩ agũcoka nyumba ningĩ mbere yecirie kwĩyũraga rĩ nĩ cirie ũhoro wa kana kau gake ecirie nĩko kamwetereire na nĩko karamũtegemeera no mbere ndaya ningĩenda twaranĩrie nake inbox nĩgetha tondũ rĩu nĩ atuĩka case serious tondũ nĩ waigua arauga nĩ arenda gwĩka atĩa nĩ suicidal thoughts anjarie na Aunty Trufena okay inbox-inĩ ciakwa nĩ tũkwaria na twarie makĩria tũthiĩ he gĩkĩ nakĩo nĩ kĩa mũrutwo arauga atĩrĩrĩ Aunty Trufena nisaidie arauga akoretwo thukuru for the last 2 years ndirakĩmenya kana nĩ college kana nĩ university no arauga kothi ĩrĩa arathomera rĩ aunty yake nĩwe watindĩkĩrĩirie nyina na akĩmuonia atĩ kothi ĩyo nĩ njega mũno na nginya akiuga atĩ nĩ akamũhang'ĩra arĩkia cukuru rĩu akiuga rĩu mwaka wa kerĩ aunty ũyũ waugĩte ona arĩkia cukuru nĩ akamũhang'ĩra rĩ nginya thimũ ndamuoyagĩra na amwandĩkĩra message ndacokagia rĩu akauga I have started to develop a feeling I'm in the wrong career. Please Aunty Trufena nisaidie. Oko hari ũndũ mũritũ nĩ gwĩka ũndũ ũtarenda na no njugaga rĩngĩ tondũ kĩrĩa kĩu ngwĩciria twarĩ na takĩo nĩ kuonania youth rĩ nĩ marabocwo meke courses tondũ ona ingĩ meragwo atĩrĩrĩ weka course ya hospitality mama wanyu rĩ ena mũrata wĩna hoteli nene mũno Nairobi wona warĩkia no kuona we urauga tata we nĩwe waiguithirie nyina akĩmwĩra reke athomere ĩno nĩ ninga hanga na rĩu nginya ũcio mũhangi ndamuoyagira thimũ na ndacokagia message
message gwiciria thina wario haria kiambiriria tondu ndarekirwe eke kosi iria endaga no cio ni mutino munene muno tondu muturire ni passion na wira uria mundu araruta ni passion ru ingimwira atiriri tondu already ni agikite miaka 2 ndiramenya atigitie miaka igana abe arikie itondu already no ni ingirite kuo aingirite ruwe gatagati abe arikie kosi iria arenda ri ni akamiona kuhitukira ino areka tondu ndanaona andu aingi wanenda gutuika muborithi no muciari akauga gutuika mwarimu ugacoka through ino ya warimu ri ukamitua ta daraja ya kuingira your fashionate course borithi uria wendaga tondu ni gukurehe ngahiha muno na no igua ni miaka 2 itaramenya kana ni ya college kana no ya university nayo ni miaka mingi koguo ingimwira wa mbere ambe arikie arikia ri anti wake no koniaga kimwira thimu arikia ona arikia ona wira ni akahuthira course ino kuingira course iria endaga acarie tu hinya wa kurikia na atige gutindanira na anti wake muno taramwira thimu a concentrate na githomo tondu 2 years ri no erehete tutiramenya kana aratuika discouraged ni undu anti yake ndaramwira thimu kana ni mathomo mararituhire no hihi ri no acarie strength ingi na be atigane na anti yake for now tondu na ru angikimuhurira thimu ndangikimucariria wira tondu ndarikitie that would be my opinion no athi na mbere na kwariria andu aria megemainie na kosi iyo okorwo ni ya hoteli ri ambiririe kwaria na andu ejiunge na andu a mwena ucio no muthenya umwe no ageka kioneki giake Tomuchere, she is still are on course. Yes. Vatano kuyumia. Ari okuo. Na kioneki ona kiahana ta kiahingika. No gikinyaga. Taru ina ingenda kumumiriria ri ni ndari mwarimu. Na nderitwo o thio warimu gifuatia yagi. No ni ndahuthirire warimu ucio gwika passion yakwa ya counseling koguo ngihuthira daraca iyo na nire ngithie kuria ndendaga koguo nake no ahuthire daraca iyo eke kiria endaga handu ha kurega tondu ru arega gutiganirio ndakuona ni areka na ndakuona ire endaga na muciari nake aikie moko haya hena muiretu nake arauga no miaka 25 arauga nilijuana na this older man and he thinks tuko in a relationship na yeye amekuwa akinipea pesa ya monthly allowance which I use sometimes to spoil my man but my man hajui kwenye pesa inatoka I know it is embarrassing and shameful lakini naogopa my man asijue kwenye natoa pesa ngori Liwe. Uyu ni mundu rathaka kandi ciake. Mbeca cia sponsor nicio mekenagia nacio. Riu mena mundu wake wa true. Na mundu uyu nake wa true ni aretigira ndakamenye. Koguo ni kuonania atiriri muiritu e hatikaini ndakamenyeke ni sponsor na ndakamenyeke ni uyu. No igua he kiugo uga auga atiriri mundu muheaga mbeca ri eciragia mendugu nake. He thinks koguo ni kuonania atiriri muiritu akinya he uyu ri older man ri ni etuaga tamendaine na hihi ukigwa taramwenda uyu older man no nginya korwo ni ahikanitie riu ni arona ha hatire na future ina main within no time akumarusi marieri akurusi uyu uramuhe mbeca allowance the money giver na ni akurusi the main aratwarira uri aratwarira na beneficiary ena ritwa ria kamuno aramuhe kwa saramwira the main man no muiritu utimwihoke kuona hanini ona ndari wathi gukorwo na the main man kana no uyu gitondu timuiritu mwihoke na mwanake uyu amenya ariaga mbeca cia mundurume ungi ni hakugia hara koguo o riu gutatukite atwitu aria gutiga uyu older man a concentrate no uyu etondu uyu arakiuga niwe main ai concentrate na kindu kiria main gwiciro uyu aheaga mbeca ri uyu ni amwendete maybe from the heart uyu ungi nake ri yendeirwo tana ni arauma muno karamoka ina Nairobi yule anakupea anakuletea unakulavia
Aigaru ana akagararia. Aka-invest. The benevolent beneficiary. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, it is very dangerous and very risky. Game ĩyo arageria gũ-play na ndagũikara atamenyekete. Tondũ ũyũ mũheaga mbeca rĩ, mũthenya ũmwe nginya ona nĩarĩthiĩ gwake. Akĩende kuona kũrĩa mbeca ithiaga na nyũmba ĩrĩa ĩrĩhaga. Sister rĩu nĩakwenda kũmũmenya makĩria. Na nĩakũmenyeka. Ona ndatigiti haraihu na kũmenyeka. Na kĩrĩa kĩratũma atũrie ciũria nĩ kuona arona nĩakũmenyeka. Koguo the best thing nĩatigane na ũrĩa no ũyũ giver. Mũruti wa mbia. Ũyũ ngoni aretanga benevolent. Ũyũ kĩrĩa IMF. Atigane na ũyũ IMF. A concentrate na boyfriend yake. Alira na own revenue. Na tena rĩ ndiũ kĩrĩa kĩratũmeciria atĩ relationship nĩ mbeca. Relationship ti mbeca. Na rĩrĩa ũyũ main akamenya areragwo na mbeca cia mũndũrũme no akamũte. It's a very delicate triangle. Yes. Rĩu ĩno nĩ triangle. Ici nĩrĩo iguaga love triangle. Na nĩ irakorwo biũ ciĩ dangerous thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩkĩo ũrona mohoro marakorwo me mohoro matarĩ mega mũno. Ũyũ nĩ oragirio, ũyũ nĩ oragirio. Nĩ ethare. Na hihi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũheo ũcio ambe akanje. Nake main a concentrate na main ne erute kwenda mundu atari mbeca na nĩwaigua nĩ ũhoro wake ha mũno atĩ nĩona rĩu nĩ mũirĩtu ũrahe mũndũrũme mbeca ũũ nake ũraheo mbeca rĩ kai kũrathiĩ atĩa eciragia ciumaga kũ no kũmũtinia mũtiritaga ũguo ona ti kũmũtiriti ahũthĩra kiugo spoil kũmũspoil kũhũthĩrio nake mũneo rĩ nĩo ĩtihatheru akeyumĩrĩria no akauga atĩrĩ reke ndĩmwaũrange koguo within no time haha nĩ hakũgĩa na gĩcanjama kĩmwe kĩnene ũtarĩ wona rĩu koguo rĩ reke ambe atigana na main na mũirĩtu ũyũ ecarie ndiramenya kĩrĩa kĩratũma agũre wendo na mbeca aragũra hihi wendo na mbeca tondũ no kwarĩ na psychological baggage na nĩ arenda kwendwo tondũ wendo wa mandũgũragwo na mbeca o ũguo ndindaga ngiuga haha gũtirĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcaria sponsor na kũu akũhe mbeca nĩgetha wende mũndũ kũu nĩ kuonjorithia wendo na wendo nduonjorithagio oe biacara-inĩ ya wendo ũhũrage biacara na wendo atĩ ũrutage mbeca gũkũ ũgatwara gũkũ nĩgetha wendwo no kaigua ndũngĩhota kwendeka ũtakũheana mbeca ũcio ti wendo wa ma koguo mũirĩtu ũyũ gũtirĩ wendo wa ma enaguo either to the main boyfriend kana kũrĩ sponsor ũyũ financer yes IMF rĩ reke twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria na Aunty Trufena ciũria nĩ nyingĩ no tũgũcokeirie tũkũhotithio nĩ mahinda marĩa twĩnamo thaa 11 rĩu wĩna ndagĩka 38. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Don't miss out. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itale murango itangehingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Tuli na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na arutani marina experience nene, both academic na industry experience, iria tumite arutwa itu magashire muno. Goko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu marina uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini
Yita Ahlan wa sahlan na jitikiri kunyiti ogeni kwa moyo mkunjufu gumithire gutariki mathako narua yitagwo Superstar Washington Gathikimundu aka Wakasungula athaki gira fu cia guku bururi-ini ni mathite na mbere na kwirwo ati ni meguteithika manarigi cia kuria Ruraya kuga ati mena bata nao guthakira ku tondu Benson Omala uthakiti John Champe Ochieng, Richard Odada, Austin Odhiambo, John Makwata, Kaicho Odhiambo mena Moses Shuma nyamure monekanite makiundu irabu cia kuria Ruraya guthisi ithakagira irabu nyingi cia guku gitaru kia Africa riu ni kurikanite ati kwina bata na kuria Ruraya timu nyingi kana irabu nyingi ikorwo kimenda na no gweterera tugweterera riria kimera gikuhinguka kia mweri we 8 onekana hii athaki tu meguthii na mbere na guteithika ta Wanyama kana hii muru wa nyina ti Mariga na ngiruge mwe kwemwe kuria Ruraya gitikirie narua gumithire mwe gari na mbere na kwegarikwo kuria thutha wa kirabu kia Arsenal kuhotha Manchester United bawe mwe gwa kibugu kucha kirabu kia Arsenal ti Mikel Arteta oigite ati mubira-ini gutiri rutangihotetekana kimoni in football there are always possibilities. Mikel Arteta aritio thutha wa gukorwo manyitete munyaka wa ati agikorwo muthenya wa rucio tuku kirabu kia Tottenham Hotspur ara mimite London ya rugongo nao ni makagutha Manchester City kana mathidro muthenya wa mwisho niguo gakorwo kiamua kana kiamura nu gakorwo kihota thumbi nene ya ligi ya Ngeretha rikana ati mubira wa mwisho wa kirabu kia Arsenal magathaka na Everton uria kwa mucie Emirates Stadium nao Manchester City mamanyitio gani thutha wa guthaka rucio tuku na Tottenham Hotspur kirabu kia West Ham United na giuthira gatege mwe kwemwe ginya kura bururi-ini wa Germany ni ante kirabu kia Bayer Leverkusen kire burithagio gabira ni Xabi Alonso muthaki wa tene wa kirabu kia Liverpool na kuria Real Madrid mathite na mbere na kwaramia na kuonjorithia taradeo ya guthaka gabira ka maguru kuria thutha wa kuthaka kirabu kia Boca mbao ithano gwa kibugu githite na mbere na kwararamia na kuga ati gitingihotwo mibira 50 iria githakite undu gutuika kirabu kia Boca FC kirarikiri maria athaki 10 Joro City Bayer 04 Leverkusen ndio mahetwo thubi nene ya ligi nene ya kuria Bundesliga Germany na point 87 na mabira yao etigaritwo minini twithire utakuria Ngeretha Detwinu yukiti uriri kirabu giki kia Bayer 04 Leverkusen kiraguthite kirabu kia Roma ya kuma kuria Italy bawire gwa kibugu thini wa mubira wa mbere wa Europa League semi-final ni maraonekana oria mathite na mbere noguo nake Xabi Alonso arathie na mbere na kumurikwo na maitho mothe mairabu nene kuria Ruraya kuria kwirikana hii no amateithie gukuria irabu ciao toria kuritie Bayer Leverkusen ya kuma kuria Bundesliga Germany rikana ati kuna muhu muingi ati ahota kunyitana na kirabu gia kagate na Liverpool na gutuika Jurgen Klopp ni igiri ati wenda kinyetie ikiro njiganu cia gukorwo akioya kirabu giki kia Liverpool gia kuria Ngeretha Yita onu gutarie kimwigariko gitagwo Superstar Washington Gathikimundu aka Wakasungula Yita kameme kayuka muingi tutioyaga mathako na ithako Something Jurassic again didn't get there this time and he's polished. Kameme kayuka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM kayo kamoinge kameme kayo kamoinge gwa kameme kayuka muingi tugithi na mbere na kwigangara yatagwo board chair Gathayi Dennis Jen Goni watho ita thini wa studio twina Aunty Trufena turathi na mbere na gucokia ciuria iria turikitie kwamukira thina cara tigitie ndagika 17 Aunty Trufena tugicokereria ha hena hari ona kiuria kingi we arauga atiriri miaka 3 mithiru he meta guy makimenyana makianjia kudate no muthuri wake mwira atire kende mwita muthuri tondu ni akimwiria ni ahikanitie na ti mutumia umwe na atumia eri no mwire tu akagwa ni amwendire muno no muthuri wake mwira in the process ya gutigana na mutumia wake wa keri riu gwiciria ikiona hi akirona mweke yaureka ndithekete ni guthikiriria akiwa akimwira process ini ya gutigana na mutumia wake wa keri na magigitwarana oguo akagwa ginya mwanake ni muthuri ni athiete ginya kwao riu kwa muire tu mucii ni acerete kuo aciari ni mamui no akauga atiriri ni matiganire hanini na mutumia wake wa keri na gacagaca-ini yo ri nake muire tu uroria kiuria riu nake akigia
akiohanda ya muthuri uyu maikara ri mutumia uria watetwo ri magicokanwo agicoka riu akaugua sasa hapo ndio madharau ilianza na sasa niko na bole yake I feel very bad very frustrated sijui nitafanya nini na yeye koguo ni kuonania atiriri muiritu uyu ri muthuri wari wene na ni amwirite koguo ri ai muthuri wene ri akimuhenereria akimwira weri ikaro haha koguo akigwo parking akiroe ikaro hau muhohio ikaro hau uria ni ngwamba ndimute na ungikaigua mundurume icio ni red flags ungikaigua kiuga ati he mutumia wakwa ndimwendete tawe ikaro hau ne ona ndirenda kumu divorce guhikie iyo parking iraigwo airetu ne athuri mahikanitio iyo ni parking very fake na ni very slippery ona gukira guku kuramomoka tondu any time relationship yo no imomoke na etige casualties aingi muno na nikio ona muiretu uyu ri ni casualty tondu ru nuona ario mieterera-ini yo ri endo handa aguthiku na ninge muthuri uhikanitie ona angikwira ni akwira mutumia wake athii as long as kundu kuu kwina mutumia ubataire gukorwo utakwenda uhoro wa relationship yo na hanini tondu nuona already uraingira kwene ndingiti ukira yatumaga muiritu eciria atiriri ni mwega gukira mutumia uyu wi nyumba na ageciria atiriri oguo araingatwo kana kerwo ni akuingatwo ahikio onake noguo akambiriria ningi kuingatwo ungiahikio uyu ni ga pattern riu ni ohetenda na ni macokanwo na matharau ni maingiha muiritu uria kwenda na reality ria abataire ku accept which is very painful ni ati ku ndari na kanya tondu ni mucii wene na kwina mutumia riu kwanja na nere koguo muiritu ni intruder koguo ore witanaita na ndumori ni amenye uria akwibanga aume thiini wa relationship ini no yene no I insist muthuri wa kirere mwana itondu no ithe no ru athie na mbere na guikara thiini wa marriage yori kana tuge relationship ri ndari na uikaro kundu guku ni kuihuru ino ni ngari njihuru no anyitireire cuma koguo ri aume na jamu athi aicarie no agicaragia ri muthuri uyu ni abataire gukirora mwana tondu no ithe ni arahuthira ciugo ingi arahuthira akauga atiriri no ni ajira oguo ri no ndamwendete koguo aingirire wendo no agithii no tumumu mwingi muno wendo ni utumumu no watuika utumumu ri ni uhingukaga na githiru ndarahingura maitho akona ni guthuku koguo ni emenyerere na muno makiria abange uria kuma ni ruo ruingi muno kuma no ru ndari na choice tondu ni intruder ni muingiriri wa muci uyu na no ariuma aga kwiruta no ariruto no acaririe mwana wake uturo no muthuri utonwe mwene mwana ri akorwo life ini ya mwana no kihiko eherere tondu giki ni kihiko kina mundu na no aigua ti mundu ni andu ngari ni njuhuri ino full capacity we no igirire excess na igira excess ni akunyitwo ni thigari tatana guthie giki kia 23 year old wa college ri twambe tucokie kia mwanake wi haha aruga atiriri anti Trufena tulikosana na girlfriend yangu na kawa gitumikia mahitania na girlfriend yake ri girlfriend yake akoretwo akiinsist mwanake amuhe password ya thimu yake akauga ndio aweze kuichokora nake mwanake akirega pio na password riu akauga kuma ho ni mahitanitie na muiritu ndaramwariria na ndarenda maundu make riu akauga atiriri anti Trufena niendelee kumpasu ama alikuwa anatafuta tu sababu ya kutoroka riu thina wiriri muiritu ndarahota ku access thimu ya mwanake na mwanake etio password akiuga riweri waro ndangĩmeneana riu ri hena maundu meri mwanake gitumi gia kurega kuneana password ri ni kiria githimu-ini ino relationship ino ina mwihithaniro utari wona tondu riri mwanake uyu ri gitumi kiarege kuneana password ri ni staff iria tangienda muiritu ona nake muiritu kira kiratuma ende kumenya password ya mwanake uyu ri hihi ni aramu suspect no ni gwenda kuga thiini wa relationship thimu ni itiganwo nacio
Nuona thimu ya mundu thimu ya mundu ni personal item na nikyo giatumire thimu ona cioka Kenya cikoragwo cie thimu nini ta thimu cia China wo gaikara na yaku na we gaikara na yaku thimu ni itiganwo nacio thiini wa relationship muiritu uyu nake ungikaingira relationship wambiririe gwitia thimu koguo ni kuonania we ndunaingira ta mwendwa wa mundu ucio waingira ta spy na nikyo kiratumagirio thimu koguo muiritu uyu ri niambiriria kurora character ya mwanake uyu outside thimu na reke thimu ndigakorwo niwe kumatigithukania koguo ni aririe muiritu uyu amwire atiriri ndirarega gukunengera thimu ni kwenda kana kuri maundu hithite no ndirarega gukunengera thimu tondu ni personal item otoria ni itagwitagia yaku no nduyu wina iritu muno wa kwenda kuona thimu cia boyfriend yao tondu na wambiriria ehurwo firigiceni ta kwa DCI one ehurwo firigiceni ru ugatuika wona nduri mwendwa wewe spy DCI uyu no ndikimwiranaga one uigire ru inbox yake ukarora profile ukarora kana muhiki ucio ni muthaka gugukira ru relationship ino igathuka tondu ni wendo ni wathirire kira gituraga thiini wa relationship ino ri ni ofirigiceni kana o spy matikuhota guthondeka relationship mambaniriria na thimu thimu ni itigano nacio tondu thimu itiakaga relationship kira giakaga relationship ni character koguo ni mambe maige thimu haraihu na kama mwanake uyu kira kiratuma ningi arege na thimu ri ndiramenya niki tondu arauga tu an extent ona no atigane nake no mbere yo ni athi kwi muiritu athia mwire ni iritu gukugiria ndirakugiria thimu ni ngwendete no reke ituike personal na amwashuya atiriri kiri ureciria ge thimu-ini no gitire ho na ni no twendaine gucire muiritu agia na that assurance ri ni agutigatigana na thimu no thimu na wendo cigwo kando tondu thimu na wendo itihanaine wendo ti thimu na thimu ti wendo cigwo bari andu mendane o ene uri andu mendanaga thimu itanoka thina cere tigetie ndagika mugwanja riu tukamba ugikiria kidogo nigetha tuke tucokie kiuria kia mwisho manana muno uguo maragitutindika yansonga sana turacokereria no ndirecia thaa ici no twambe tunengereria hotania ciringi 300 ni ntombe turikie wira ucio ya tuendelee ni undu wa gwikira ciringi 99 na pay bill ya 9155 count kameme muhotani uretwo Douglas wa Home na Purity wa Boy o mundu ciake 300 ni undu wa gwikira ciringi 99 na pay bill ya 9155 count kameme wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi chuma tatu nginya gatano Muthoni wa Kiruba aka Baby 2. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Shaja Moka chuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi Kameme FM. Chunga maisha dereva na petals. We Gabo inu ya tiendereva no atume okinya your destination in peace kana in pieces atia doigawe mugima kana we tuchuje tusherere Kiambu Petans Plaza Keno Murang'a Kagema Kangare Kagio Karatina Embu Shuka Ngobo Makutano Maua na kuge kuigi thimone 0721328383 kana 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke na Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Kameme kulukiro niandeto Mkorono yo memerekia Kameme negetata kia wegai Kameme Kameme mikayo kamuinge Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ Oneko imamu butia Nodaya nyina wa dikongwere Yanwere kumo
Roro nero wa Queen Jane na Kwenja Lesi Rwetagwo nyina wa Handiko kameme kabika mwingi thina cere tigetie ndagika inya ndagika icio nyina no tukorwo twacokia kiuria kimwe twina Aunty Trufena tutanatiriha muthenya wa umuthi. Aunty Trufena hena kiria ngukura kia muire turego no miaka 23 ne college na akauga he mwanake me ndugu yake wendo that is akauga this guy who honey post apart from siku yangu ya birthday damuria ri his reason is he wants his life private. Arakiuria Aunty Trufena hiyo iko sawa ama anataka tu chance ya kukua na other ladies? Uhoro wa gupostana na litwaririe muno indi wengi agana is a serious issue na beu njithiri ni marenda gutinda muno magipostana na which is very unfortunate kana ti undu mwega no igwa at least ni agipostagwo hindi ya birthday agikonia postagwo hindi ya birthday ri nyiganire ningi agiko wendo wiho kupostwo gutiri undu kuramini tondu ona ndanona ingi mathiaga gapostwo nenda-ini ciothe nginya Twitter nginya Facebook nginya ku na thutha wa ndagika nini ri kana thuku nini ri mugatigana mundu ndagirirwo ni gukuonia uria kwendete tondu ni aragupost tondu wendo na ti wa muingi wendo ni wa andu eri koguo tiga gutindokirira ni andu aria marenda gukuona tondu riu ri arenda gupostwo niki kai kuri andu arenda gusikia ni tondu andu mapostagwo nigetha maskie mundu tigugikira ruirigo wikire ruirigo na riu ri ona gwikira ruirigo iyo nayo ni sign ya insecurity tondu mundu kwendete agigupost kana agigupost ndubataire gukorwo kimakia andu ati uyu ni wakwa ubataire gukorwo we so comfortable tondu wendo wa ma ona ndurabatara exposure nene ndurabatara gutinda ugipostwo ugikagwa atia na nikio kiratuma wone ona andu aria mapostanaga muno nio matiganaga muno na makiria tondu ma concentrateaga na comment cia andu na maga concentrate no ria andu makuga makaga gwi concentrate na oene na wendo wa nenda-ini nduraikara no wega muno gupostana no wendo ucio naguo nduraikara tondu handu ha marimire wendo marathie kurora comment twerwo atia riu ninge twerwo twike atia riu one riu validation ri ya wendo ri iriumaga kuri andu no ndiriumaga inywe ene mwire tu ni emenyerere na atige gutinda akienda gupostwo mwanake ni amupostete thiini wa ngoro yake no ndure mwega ndi gupostwo ngoro-ini yake ya mundu gukorwo atiriri we no niwe nowe tu barafu yake ya ngoro reke tutirihere hau muthenya wa muthenya Aunty Trufena sande ni ngathie kanitha munene witagwo ACK Kibiko na gukwa Ngigi na ni service igakorwo eri nene tondu ni ngaheana sermon two services na thaa 8 ri o kanitha yo ni titeru communities moke mori Aunty Trufena ciuria ni jetereirwo muno na ngacokeria Ngai ngatho muno mutungati uria unjitite tondu akunjirite ndimugwete etagwo Reverend Alex na niwe vika kanitha-ini ucio na hena Mr. Kamenwa uria ura organize maundu macio mothe ndirerwo nginya bana yakwa handu barabara-ini icio cia Wangigi na riu mundu mangeithi no ngagikinyia na mundu me ciothe na mbere ya mundu meri Facebook fans all the makujete ndimagweta na maritwa ni ndingihota kumagweta all the mamukire ngeithi ki wholesale na maranjira me wima asante na ni makenaga muno ndakena muno regio na wagithie muthenya wa Sunday Wangigi ukimakinyiria ngeithi citu no mere JKA ikobima regio muno Aunty Trufena